Karibu tena guku gwa Kikuyu Denis na ikore mugeni twika wa gusubscribe niguo tunyitanire na thengio ni kiha kinene na ruo runene thutha wa ndeto ici cia kiha iria itigite ya Kenya celebs na memerekia megato magĩita maithori na mena kimako kinene thutha wa Karangu wa Muraya Kumbûrania ndeto ciegie muini Denis Mutara kugumirwo ni ndwari na iria ihotometie muturire wake na njira nene na Karangu through kwitukira nenda ciake ni hithuritie uria aretikire mbu ya family ya Mutara thutha wa gwitwo hina amu Mutara ni arabatara uteithio kuria akoretwo murwaru andu magitigo mena kimako kinene muno thutha wa kuona Mutara uria ahinyiriirio ni ndwari thengia wake gukorwo akionekana acokereirie wega kiambiriria kia mwaka uyu na haria tonire arata ake oro hamwe na Pastor Beni makinyitanira nake thutha wa kumugurira ngari na kumuhe mbeca cia kwirugamia rita ringi na riu kuona uria Mutara ahuana ni undu tigite andu na kiha kinene a Kenya makihithuria mutino wa barabara uria wahanikire Mutara hena possibility ya magongona ma uceitani urogi ona roho wa uiru uria wathukanirie muturire wa Mutara thutha wa kuona njata yake ya wini gicangarara na Karangu ni arekereirie ndumiriri ino ya kieha igie Denis Mutara na kuga, this evening I have visited my brother Denis Mutara and for sure I have confirmed that he is not well, and after calling some family members we have agreed to meet at his house tomorrow morning so as we can agree on the way forward. May Jehovah have mercy upon our brother Denis Mutara, speedy recovery, and please let's pray for him. Karangu agithie na mbere na kuhoya Ngai wa ihinda ringi aiguire Denis itha na amuhe kahinda kangi ga kumutungatira. God of second chance, please give your son Denis Mutara a second chance to serve you. Please hear our prayers. Ndeto iria itigite ya Kenya na ihoru makihoya Mutara hone na agie na hinya rita uringi. Ndeto iria itumite mumemerekia wegatu na muini wa nyimbo cia kugoca Ngai wa mucii wa Kinyari agie na kiha kingi agithie nenda-ini ciake na kurekereria ndumiriri iria yahutia ngoro cia andu wa mucii wa Kinyari akiuga there is power in the prayer of agreement. Kigongona giothe gitari kia Ngai uria uturaga muoyo kiaragiria Denis Mutara riu kirothira hinya thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai ni watuhire wathani wa kumomora na kuharagania mawira mothe ma mucukani oya ithenya riaku nakio kigongona giaku kiagirire Denis Mutara na kimuhe kiambiriria kieru. Ngai miaka iria yothe ngoma abangite kuya yake ni twamutunyukithia riu thiini wa ritwa ria Jesu. Twarathima muturire wa Denis Mutara weru, meciria make weru, ogwata mwiri wake weru na kiheo giake weru. Ngai arahuka hinduka wathani ni twaguthaitha in Jesus mighty name we pray and believe, amen. Karangu wa Muraya urathimwo ni kumurora wa mucii wa Kinyari agiatha mibango yothe ya ngoma iguru ria muturire wa Denis Mutara ihotome na Ngai amuhe kiambiriria kieru. Ndeto iria itumite Wambui wa Muturio nake yumirie kuga ni athinika ngoro muno thutha wa kuona uria Denis Mutara ahuana, akiuga ni kuri maroho moru na morogi magongona mangihurana na moyo wa ndungata ino ya Ngai, akiuga this has gotten me heartbroken. I am one of Mutara's biggest fan and still believe in his anointing through the gospel music. I know so well what it means having enemies wakati umeinuka, and it begins with your circle, family, sorry to say even church, which we call spiritual witchcraft. Spirit of jealousy is real, my dears. When God uplifts you, Satan operates through people, so be discerning. Thegio Karangu wa Muraya ni gwitika mbu yao. Ngai akurathime. Ona ithuĩ tukihoera Denis Mutara kuhona kwa naihenya. Kikuyu Daily News, subscribe.